Akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kũrĩkia mathomo ma kiumia kĩmwe na arĩmi a makorobia arĩa mekiranĩire ngirimiti na kĩama kĩa onjoria KNCCI, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ Daniel Miano nĩaraugire kũrĩ na thoko nene mabũrũri-inĩ ma nanja ya makorobia na ũguo kũria arĩmi maiyũkie mweke ũyũ. Kũringana na ũrĩa kũratuĩka thĩinĩ wa thĩ atĩ avocado kĩhinda gĩkĩ itingĩigana, ona korwo twaruta cigana atĩa thĩinĩ wa bũrũri itingĩigana, koguo na tũgĩkũria avocado njega tũtingĩaga market. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ tũrere mũtĩ ũyũ kuma wĩ mũnini kinya rĩrĩa ũkagimara na tũthondeke kĩndũ kĩrĩa kĩega. Tũrĩa mwana areragwo kuma kanini arerwo wega aikaraga magimaraga mũndũ mũgima piũ wega mũno. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ arĩmi nĩ marathomithirio mĩtaratara mĩega ya ũrĩmi wa makorobia kũrĩa yunivasĩtĩ cia JKUAT na ZTEC irathukĩirwo kũheana motaro megiĩ ũthuthuria wa makorobia, gũkũ bengi ya Equity ĩkĩnyita itemi rĩa kũhe arĩmi ngombo, naruo rũhonge rwa KEPHIS rũkorwo rũkĩhe arĩmi mbegũ cia makorobia na iria ikinyanĩire ikĩro. Rĩrĩa twetirwo ndeciragia na ũhoro wa mũmera tu avocado tondũ na kĩmĩigua, no ndiamenyaga atĩ avocado wĩna maũndũ mangĩ maingĩ ũguo. Thomithĩtio ũrĩa ũhana, ũrĩa ũkũraga, ũrĩa ũgethagwo, kinya kĩrĩa kĩrĩaga na kĩrĩa gĩtũmaga hihi wongerereke maciaro na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana certificates kũrĩ arĩmi, mũrũgamĩrĩri wa mathomo yunivasĩtĩ-inĩ wa ZTEC Professor Peter Kimasi nĩaraugire itanya inene rĩa ikundi ici kũnyitana nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi wa makorobia nĩ ateithĩka na njĩra ya ũrĩmi wamo. Nĩaraugire ningĩ ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra ũrĩmi wa makorobia nĩ watherema na kũria arĩmi manyite itemi rĩao rĩa kũhanda ũndũ ũmwe na kũbacĩrĩra mĩkorobia ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte. Ũiguano ũyũ ũtanyĩtwo gũkinyanĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte hĩndĩ ĩrĩa mĩkorobia ĩraheanirwo ĩkambĩrĩria gũciara matunda. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.